Waki wa barabara ya kilomita 100 na ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie wandi-inĩ ciothe cia gĩcũgũ nĩ ũrakwamĩte kwa ihinda kuma na wagi wa mbeca, no rĩu mĩhang'o ĩno nĩ ĩcokereirie. Agĩcokeria mĩhang'o ĩno, mũmbunge wa gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimũ augĩte barabara ĩno nĩ ya kilomita 100 ĩkĩnanio ta mũcibi wa gĩcũgũ kuona ĩhutĩtie wandi ciothe na wona yarĩkĩrĩra mũingĩ ndũgũtangĩka rĩngĩ maũndũ-inĩ ma mĩhang'o ya ũkui. Barabara cia mũcibi wa gĩcũgũ ina contractor erĩ. Contractor ũmwe nĩ ũyũ aretwa Steco. Steco arakaba kilomita 53, 53 kilometers. Nake China Wuyi mwena ũrĩa ũngĩ wa Kabari gũka ũguo nginyagia Baragwi nake egũkorwo agĩkaba kĩndũ kilomita 45. Kwoguo thĩinĩ wa gĩcũgũ nĩ tũgũkorwo na kilomita kĩndũ 98, almost 100 iria igũkorwo ikĩthondekwa gũkũ gĩcũgũ. Economy ya gũkũ nĩ ĩkũbingũka na andũ makorwe makĩongerera mbeca mũbuko vandũ va kũbũthagĩra mbeca nyingĩ mũno na transport nĩ makarĩbaga tũbeca tũnini twa kumĩria indo tondũ ngari igakoragwa ikĩthi naihenya na ngari ciongerereke igũkorwo igĩtungatĩra andũ gũkũ matũra-inĩ. Gĩcimũ agĩteanĩria ndeto atĩ barabara ĩno nĩ ĩreheretio mũbango-inĩ wa thirikari, agĩũkĩrĩra arĩa marahũra ũteti na tabĩra cia ũthii wa na mbere cia kũguna mũingĩ. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararĩ mendaga kũreta siasa ũboro-inĩ wa barabara ĩno, makaugaga anga barabara nĩ yendirwe Mwea, nĩ yathire na kũrĩa kũngĩ kana ya Ndia kana kũrĩa kũngĩ, barabara no ndĩrathingataga na nĩkĩo mũrona rĩu nĩ ĩcokererie, contractor nĩ marĩbe mbeca imwe nĩ thirikari na nĩ mekũthiĩ na mbere kũrĩbwa nĩgetha matikaume ground barabara ĩthiĩ na mbere. Na njoke njuge barabara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩbingũra matũra mothe ma gĩcũgũ, wondi ciothe igũkorwo ikĩbingũka tondũ barabara ya kilomita 95 ĩ thĩinĩ wa constituency ĩmwe ti ũndũ wa mũthako. Na nĩ ũndũ onani mbana ta mũtongoria ndĩretĩĩra na ngũkorwo ngĩtĩĩra atĩ nĩ ndarũgamĩrĩre andũ akwa wega, nĩ ndamarepresentire na nĩ ndamatabĩre kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ barabara nĩyo ĩbingũraga economy ya kũndũ. Aikari makĩgathĩria mĩhang'o ĩno maugĩte rĩu matũra maya ma gĩcũgũ nĩ mekũhingũka harĩ ũthii wa na mbere na mĩgũnda yao ĩgĩe goro. Tũkĩrwo tweterere, tũtũrĩte twetereire no thutha wa gweterera Ngai nĩ aringa kĩama tondũ ũmũthĩ ũyũ ona katũru tuma kahũa-inĩ tũkĩrĩmĩra twaigua tũtinga tũkĩte tũgambĩte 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 tũgĩcoka kumĩra bara twakora nĩ mũhecimiwa witũ Gĩcimũ wĩna tũtinga nĩ barabara tũrenda gũthondekerwo na twĩkĩrĩrwo rami nĩgetha tũhotage gũthiĩ, tũtirahotaga kumagara na tũgĩthiĩ Embu tũrathiaga o tũkĩgũaga, tũkiumĩra ndaraca tũrathiaga o tũkĩgũaga nĩ ũrĩa bara ĩrarĩ thũku, no rĩu nĩ tũramenya nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩ atũteithĩtie na barabara nĩ ĩkwagĩra. Market citũ nĩ igũkũra wega mũno na nĩ tũgũkena tondũ mbiri nĩ gũkorwo ĩkũrĩte mũno, magetha magũkorwo me maingĩ kũu, tũkonaga wega business nyingĩ, tũgĩe ma supermarket, tũgĩe mabengi maingĩ manene a cooperative ma Equity nĩgetha tuonage kũndũ gwa kũigaga mbeca citũ twendia kahũa. Aikari aya na arĩa nĩ arĩmi hau kabere matirahotaga kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ, rĩu magĩtanya nĩ gũkorwo na ũgarũrũku wona barabara ĩno yarĩkĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari.